kwe gikeno kaheo no gwiraga rimwe mundu ni atuaga mikwana ko igacigana ni cigana ni maundu ni maritu ni ma kuhanona ni magutarie no ni atiriri ai karigo karigia ndwikenere my friend reke nyambe kunyita ogeni rucini rwa umuthi guku ni gwa Kameme TV muthingi wa rurire njitago Maina Kihumo mucera wa mbare ya Mutahi Mary Maathani ndo Mwangi nake Maina ni awa kuma kuria kaunti ya Itanga kuria kaunti ya Murang'a ngunyitugeni na nigetha tuko tugigitirithania na no ukorwo kijereria na njira huthu muno makiria o guthii thimu-ini yaku haria ha Facebook Kameme TV Kenya wikie muhwa ni ugutukinyira thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya ona kana kuria Facebook-ini yakwa Maina Kihumo wikie muhwa waku hau na ni ugutukinyira ona Agnes Nonsizi thiini wa mitambo-ini yake yothe ni tondu nake ari thiini wa areria ndari haha thaici tiende aragika ati arakinogora misuri nigetha agiuke ni tondu wa kwivarita koguo akirio within tuko tugikenyitanira na nigetha tukorwo tugigitirithania uri ogwika ni atiriri ni tukieranirie we warahukite njereria ukinjira imwe na uriku no kinjira iria atia njira maandamano maya marathie na mbere ma gutwarithia atia ni tondu ona twaga kumaria ndirona ni mumekireirwo uri tuna njira ndaya muno makiria riu ri koru ka gukiuga ni mumararia akirigwa akire mumekireirwo ri tuthini wa gatheti ri citu ciothe no tukorwo tugigiturithania nawe tukorwo tugikiurania twerekeire ku kana turorete ko. Yes, berene nene Kenya begu negeraria thedi ni amu ndina kimajika kia 300 na mbeca ici ni kuri andu ana na ni ikereka kana ni makereka mana. Thiini wa ikereka riri ria mbere muhotani witu wa mbere ukorwo akiona mbeca ici kigera thaa 1 ndagika 40 ciukite na ni njira huthu muno makiri ni kuhitukira kuria gwa paybill ya 570 3131 account ni mwariga kiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo wina kanya na mweke mwega wa kwihotanira 300 ni kuhitukira 570 3131 account ni mukwandika kiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 muhotani witu wa mbere kigera thaa 1 cia rucine ndirenda gugutambura we warahukite na nigetha tukorwo tugikinyitana na Faris Jen kaida gatari soho niwe tugukorwo tugitirithania nake thiini wa ikereka riri ria Njuki Muhungairwa tukimurika maria makihungitwo na tauria mateterithitio gatheti-ini citu kuria thiini wa Facebook guona mundu retwo Charity Jerry aranjire kuria mwena wa Maua Town mitambo-ini muno makiria ucio aratwamukire imwe kwa imwe kuria Facebook. Rose Mwene Kangima aroiga good morning kiongozi, mimi ni nani nasema good morning sana. Mwana wa Gatia aroiga good morning team Rekiratha Naivasha twi hamwe muno mitambo-ini. Thengio mwana wa Gatia nake mundu uretwo Njoroge Generator aroiga mitambo-ini sana mitambo-ini muno makiria ino ya Doha nayo yagithie na koriri oriri ndathie kuhinguriro ya Doha ri okay gukorwo reke ndimiethe ni gukorwo ngicokereria nayo mundu retwo Rose Mwene Kangima thengio muno makiria munyiri wa waya aroiga chonjo ne thiini guku ni akinyire tene chonjo na niga kiuga ni sawa here ni waga wi kuria mwena wa Githima gatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo wi mitambo-ini Ciro wa kuria Uhuru Market aroiga good morning watching as usual ni Ciro wa Uhuru Market na nie ndio gacokia gatho muno makiria ni tondu wa unyitaniri ucio ngwiraga gutiri undu muru ta mundu thavari ya mundu umwe ikoragwo injuruma ona kuboeka no riu hindi tukiri hamwe nani ngoro ino ikaigua wega ni kumenya ati ndikiri wiki na ati tukiri hamwe nawe. Thengio ni tondu mundu gwitwo Thaimoni onake mitambo-ini muno makiria gacokia gatho ni kumenya ino ni thavari twagwata kana twanyita riu na tuko tukimeinikiriria ikigera thaa 4 cia rucine koguo hatakire gugite mahinda. James Mwangi thengio muno makiria uroiga he Kihumo ni njarahukitio wega na thayo na thayo kanjira no kiha niki kiha giathie ku no kiha ni ini atiai na niguo ndina bado nyingi andu a mohoro ni gukonyorwo kiha na poleni andu a mohoro ni gukonyorwo Mwangi Kairigi Mucatha kuma kuria Banana
Mangai muthenya wa ira ndikia mohoro matire haria mari ona reke tondu uhoro ucio twabe twigire ngatheti-ini tondu ni ndeto yake hamuno makiri. Tuna Faris Jane kwerwo atia munene rucini rwa muthe gutire na uru Maina kwerwo atia kwagirite ona umuthe town ndinona ina maundu maingi ndinacemania na biriri umuthe ni kuhana kwagira koguo ni kuhoreru no ira gutirari kweka uguo muno tondu in a way a lot of things happened murakihuriru andu a mohoro makaime kuhura andu murarire tia gas ria mbere riu tuiguaga uguo almost yo muthenya na ngagituma pole ciakwa kuri one of you ucio ratwikire injured akiuga macio ni maundu matagireire there was also a lot of violence kuria Siaya offices cia the ruling party gucinwo na macungiriro turakiona uria kurathire na muico Nyambe ndume pole ciakwa kwe mucie wa Pwani University ni undu wa andu aria marakimatigire the haria mutino uria wa faroro onekire haria Kayole na Ivasha tugakimera pole sana na tugakimera twinao tukamahoera Ngai ara magitire na akimomiriria ngoro tondu ti undu munini na ningiaritie na arugamiriria itu kuri uguo yaririe na mundu witagwo Muhohia wa Nyambura na kijana itu ni arugamiriria andu kuu thiini wa Pwani University na arakijira ni akuhe report kuringana na uria maundu maragithi magikunukaga so tumere pole sana Ngai atugitira ithuothe anyway no ndagicoka ndagiuka mucokeria ngatho ngagigucokeria ngatho Maina ni wega muno makiria team yothe ya management yothe ya Kameme TV ndu wa ukihe mweke uyu ugiuka na onawe mwiroreri witu tukakigugwata ugeni unyitanire na ithuĩ nginya riria turitirithania. Asante sana kambi tamboni kabisa yani karibu sana. Asante sana Maina na tukuigire mwe kwa imwe moja kwa moja nginya thiini wa gatheti-ini citu tukiambiriria na gatheti ya People Daily. The People Daily No itanakiambiriria kabisa leke mundu gwitwo Engineer Tashwa Naivasha Nyambe ndikimura ndamukira ngeithi ciake rega geithika muthuri haha Montana Resort Naivasha ni twarahuka oro wega sana ngeithania kwa mwena wa Naivasha na mugikijita Naivasha ona ta weekend na ndie na kiria na form na hota gwiciria uguo no ikuruke ndungire mone guikuruka ngire mo njaga matano mabia batari bakibeyo ya gwicoka iba bamenye uri okombata thank you no wega muno makiria reke tuthithe wa gatheti ya People Daily na nigetha tukorwo tugikumenyithia amare mekereirwo urito na njira ndaya tukwambia na report ino ya kieha thiini wa gatheti ya People Daily karatathi ka mbere haria rugongo ni ukuona uhoro wigie ngari haha ya matatu mutaro na ni thutha wa mutino uri urakorirwo gikihanika gatagati ka bathi imwe ya kuma Pwani University na aria marakorirwo kigena mutino na atumenyithia ati andu 14 ni gukorwo walisho igire bathi na Nisa ni gukorwo Nisa ritordu Nisa ni murakire athiini yaga mwena Eldoret na kuratwika athira korirwo igite break kana kiaga break na matara magikihana thiini wa karata utagia Maina wakiha muno tugitu young lives inya andu aria marakire thiini wa Nisa gakiuga one gukwendu probably bathie no kina ni mramenya ni magoga thabari ri ni tondu no dirigate probably journey tugakiuga Ngai wa utugi twathia maya no gugitumira andu aria family cia andu aria maragikuire tutumira birambici na tugakiuga uyu ni giki uyu ni undu wa kieha muno when you see such like young lives tondu bado gukire na mara aria Naivasha General Hospital koguo Naivasha no wikinyie hau kimataithiririe na thakame ni undu wa andu aria maratwikire injured ado matanyi
makigĩa na nguraro na uguo makomete na takamene kuonania ni andũ aingĩ na na kĩrĩa arĩ na nĩ ũkoraga mũndũ tarĩu okorwo nĩ kĩndũ ta thakame wĩna nyingĩ mwĩrĩ wĩna nyingĩ korwo nĩ mbeca ũretie nĩkĩo twĩna no thakameri mũndũ wothe ũngĩhota gwĩkinyithĩrĩria andũ acio na thakame hota na maina wahota gũthiĩ basha gũikũrũka ũguo na eni na thakame actually ona kaba mũndũ kũhe mbeca nĩma tondũ mbeca nĩ ũkũhota gũcaria rĩrĩa maũndũ ma down no mbeca ti no cio kana kũrĩ na ũndũ ũcio no na nĩgetha itiramio ya andũ aya kũragĩtuĩka matanyihire 50 na arĩa hatĩka-inĩ njũru thutha wa mũtino ũyũ na kũratuĩka haha naho nĩ harĩ kamenyeri ka mĩtino no ũririkane kũrĩ hĩndĩ hau kĩrori gĩa Petro kĩa ripokire mwaki harĩa Kĩnũngi Kayole nĩ haha kĩanda Kĩnũngi nĩ harĩa na nĩ ũrahona so kũrĩ hĩndĩ ya ripokire gĩoka cinĩte ngari ta 14 ũguo so hau gwĩciria hau nĩ hakwenda harorwo o ta ũrĩa thirikari yaroranire na handũ hetagwo Salgari hakorwo hagĩchekwo tondũ ũmenye nĩ kamũikũrũkĩrĩro so nĩ mano hakorwo hena gatithia thĩinĩ wa barabara so nĩ hakwenda harorwo nĩ gĩtũ ũngĩbara mbica ĩno ĩ haha twĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily harĩa rũgongo nĩ ũkuona ngari ĩno ĩ mũtaro na mũtaro ũyũ ndũrĩ haraihu na barabara harĩ ĩrĩ yaca na uguo ona gũkoria ciũria atĩrĩrĩ barabara mũtaro ta ũyũ wothe kau tangĩgĩkunĩkwo kana wĩkwo atĩrĩrĩ wĩkĩrwo iria ciĩtagwo guardrails kana nĩ ũrakĩona ũyũ nĩ ma nĩ mũtaro mũnene wĩ open mũno so anyway mahĩtia tu manini nĩ wanina andũ na tena tondũ nĩ mũikũrũkĩrĩro rĩ reke harorwo nĩ njũĩ andũ a NTSA andũ a KERA andũ a KURA othe manyitanĩre na nginya ministry ya infrastructure marorane na haha ũguo tũratuĩka thĩinĩ wa nicani ĩno no mwana tu ũrahonokire amaina koguo twĩkĩrwo nĩ mĩaka ĩrĩ igana no nĩ tũkiuga nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 no we tu ũrakorirwo akĩhonoka thĩinĩ wa matatũ ĩno so sad riboti yake ha mũno tũrĩ hau reke tũkĩrũgio haha mwena ũyũ nĩ tondũ ningĩ gũtirĩ na mbeca cia kũigana gũtirĩ na mbeca cia kũigana kũratuĩka tureca rĩrĩ ka rũhonge rwa ũngania wa igoti rũtinahota gũkorwo rũgĩkinyia target kana mbeca iria rũratanyĩte gũkorwo rũkĩrogota rwa ciringi birioni 67 kũratuĩka mbeca ici rĩ irakorirwo tũtinahota gũkorwo tũkĩrogota nĩ tondũ treasury kana KRA nĩo morogotaga igoti nĩo marogotaga igoti so kĩrĩa gĩkĩte maũndũ maya maheanĩtwo nĩ PS wa National Treasury na nĩ rĩrĩa aragĩtĩtwo nĩ tondũ no ũririkane nĩ gũkoretwo na kind of a tussle between the national government na counties cikiuga ciambe inengerwo almost 95 billion nĩkĩo mahote project iria icirũgamĩte cienderee na nĩ ũkũririkana twarĩ nawe haha gũgĩkorwo na that kind of a tussle so nĩ aragĩtĩtwo nĩkĩo agĩerethere kũrĩa mbia irĩ na akĩerethere harĩa makinyĩtie maũndũ no akauga nginya KRA ĩyo yenyewe ndĩrahota gũkinya target ĩrĩa mekĩrĩire na no rĩu maũndũ maya mothe mabandagwo nĩ budget na budget ĩno yathondekwo rĩ nĩ tũthi harĩa rĩu tũmenye KRA kũrogota cigana tũgũthi gũkomba cigana twĩna cigana so nĩkĩo ũrona gũkĩrĩ na gathĩna kau so gũtirĩ indo mĩhuko reke twarie ma na nĩ njũĩ nĩ gũgũkorwo na that kind of a tussle tondũ nginya andũ county government nĩ amwe ndĩraigua makĩrĩra rĩra some of them have not been paid ũkĩrora maũndũ maya karatathi ka namba 3 nĩko tũramũrĩka ndeto ĩgiĩ maũndũ megiĩ kĩgĩna ũkĩmũrĩka ndeto ĩno yĩgiĩ nginya county gũikara mũno cicikĩcerithĩrio mbeca na rĩngĩ kũrĩ na maũndũ marathiĩ na mbere ma national government ngwĩciria niĩ priority ya gũkorwo ĩgĩtwarwo thĩinĩ wa county government tondũ nĩyo ĩrahutia mũno na njĩra nene mũno makĩria nĩma in fact when devolution came Maina that was the intention ati tukorwo tugitwara mbia macinani no ũkũririkane hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na kayũ kanene kanagĩrĩrwo gwatuĩka wacha pesa iende macinani andũ me macinani reke mbia ikore andũ kũrĩa marĩ no ũgagĩkora na ũkĩririkana nginya hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mendikithia ma gũcenjia katiba nĩ tũraugĩte tũcenjie katiba
handu ha county governments tumaheage only 15%, at least 15% ya what the national government yoganitie tuongerere tumatwarire 35%. Nikio national government nayo igitigwo itari na mbia icio nyingi, but ni ukuririkana mendekithia macio matiakihetukire, and I really hope that no tucoke hau ni tondu mbia ciri andu kukuria mashinani, na tungihota ku make sure ati mbia ni ciaingira mashinani tutigukorwo na maundu ati ma andu gukinyanaga Nairobi magiuka gucaria opportunities mbia ithie kuria mashinani kuria andu mari tundivovu mbeca kuria andu magie na indo nginya kuria thiini wa matura eni turiho gukoretwo thikana namba 3 ri ku Murang'a ni gukoretwo kwiria Murang'a gukoretwo na mbara na mbara ikoretwo muno makiria irigiceirie utungata wa mai kuria mwena wa Maragwa na hena ndemu ihu ya Maragwa ikoretwo ihiuhitie urugamiriri wayo ni ihiuhitie gwatiro na riu senator wa Murang'a Joe Nyuto ni arenda governor wa Murang'a Irungu Kang'ata etekira kuingirira nditimurano uyu ikoretwo kuo na nigethe kihonia gia gutura ni tondu ngucanio ni ikoretwo muno makiria gatagati ga kambuni igiri cia utungata wa mai Muasco na ino dio kwatia no njugi atiriri Maina, like it's very funny tondu ni uwi mai maingi maria manyuagwo Nairobi tumarutaga Murang'a Murang'a aya kuma haure minister uria urugamireire ciaci uria urugamireire mai ihinda riri aumite Murang'a riu ngakirigwa atiriri niki atongoria ya Murang'a matangenyitana mone uria mangihota guteithania uhoro wa mai ni tondu uhoro wa mai ni mahitia muno kuigua ati mundu wa Murang'a athiaga kilomita 10 kana 5 guthi gucaria mai yet Murang'a niyo irahe Nairobi mai mundu ahinguragire tapu ario gwake 7th floor na akona mai tapu. Imagine it is very bad. Mundu yogana mai hagituturaga wana mai mahiu ma Murang'a na we Murang'a 20 kilometers from Dakaine ndungihota kuona mai so niyo na nino njuge reke atongoria yothe a Murang'a maikare thi na ni ukuririkana nditimurano ino ya Muasco ya narehe thina nginya riria Mwangi wa Iria arari governor maundu andu magaikania iguru muno so reke atongoria ya Murang'a tondu ni njui riu ni marakiongereirwo mundu ungimateithiriria na maundu maya ma mai CS wa mai aumite kuria kwao Kandara ni manyitane mamenye undu andu Maragwa na kuria kungi makuona mai na tukimurika uhoro wigie maundu megie utongoria ni wega mundu agekondu agatiga kihonia gia gutura ni tondu utongoria nduturaga tene na tene aca ni tondu taru wagweta wega ni kwari na nditimurano kana na ngaiha o cia utungata wa mai maya utongoria ucio wothe nginya aria mahinganagira wabici makihinguranagira ri matire kuo matio mekuo mothe no bara no irathie na mbere koguo ni wega at least mundu na akiguciana gwake ni ambeuria Wanjiku arateithika ati aguteithika ati tondu ucio niguo that is the primary goal ya any leader o make sure ni wa solve andu matigucaguraga ati uthio kamekire maundu maingi ni you make sure ni wa solve the small challenges ira ma face kuria kwao na agikorwo thina wa andu a Murang'a na thina wa andu a Maragwa ni mai reke makinyerio mai macio ni tondu gutigikorwo ati andu aria mare Nairobi maranyua mai ma Murang'a na mundu wi hau Maragwa ndagiona mai ni mahitia muno Maina ni uru muno koguo thina uyu leaders manyitane mamenye uria thina uyu gucuvwo tondu nikio macaguritwo na mu twaria cia Muasco na Muswasco no reke twaria horo wigi utungata wa mai Murang'a yothe ni urorwo ni uru tuthiage njui tuthiaga rui na kiria na tufuyu na ni kuri marima tuko twenjete na kuri he marima boreholes andu ni menjagira tondu mai matikire thi muno ni kuraga andu ni marakienja taru ni mundu ni agwika ati ni akugia na borehole yake reke tuge thina agikorwo especially kwina thina wa mai tondu thina wa mai wikuo Murang'a reke atongoria cio manyitane to mai tumahinguragira mucio na ithuĩ kwanza kuria ni kwanyu mbere ni kwitu we wagiye ukorwo rakarite gukira uria ndi murakari riu ndaigua uru ne tutire tugithi kumia migunda kuria he mundu etagwo muheane kwa ni gutia gutaha mai ni kuo muthia gutaha mai ni kugucia reke ndikimuhoere mai kuma gwi CS itu wa mai make sure andu aya ni mona mai eni nigetha okay reke riu tumureke ciria tati no nginya tukiani ni tondu tonga witu ni mai na ngaragu yahia ira no igwo no iratuhutia no iramuhutia ke tu ni tondu wa mahinda ni tumureka icingi ciege maundu megie mirurungano na maria matinda muthenya wa ira ungithi thini wa ngatheti ya People Daily ngatheti iria ikwamba gutunga ni ukuona ndeto nene ha irario horo wigie mururungano wa muthenya wa ira
na onokorwo nĩ gwakorirwo gĩcenjia tu maũndũ kidogo kũngĩra ta gũthũka maragĩthũkire mũrũrũngano nambĩrĩirie na thayũ wega gũkũ Nairobi no icigo imwe irarĩ na thĩna mũnene mũno makĩria na ndeto ĩrĩa ĩhaha njĩrĩ mũno rĩ nĩ ndeto ĩgiĩ andĩki a mohoro gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ borithi actually mũborithi agakorwo akĩũraga ngari gĩcicio nĩgetha aikie tia gasi thĩinĩ. Actually ũrarĩ mũthenya mũru mũno makĩria kũrĩa andĩki a mohoro mũthenya wa ira mũndũ arakorwo nginya harĩa yani na ndũrĩ una mohoro nĩ kũrũgarũrũgana na nĩkĩo ngugĩte it's very very sad tondũ ũngĩona twakinya hau Maina tondũ nĩ ndaugire haha mũthenya ũngĩ ngiuga andũ a mohoro tũmahete gĩtĩo kĩnene mũno tondũ o nĩo matwĩraga ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere o harĩa kuma harĩa tũrĩ kwa angĩkorwo wĩna Ikuru ũkamenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere Gĩthumo. So nyambe njuge mbica ĩyo nĩ ya kũiguoyohia mũno tondũ there is that video irathiũrũrũka mũkona mũndũ ũcio with every intention agĩthiĩ akoraga gĩcicio kĩa ngari na akalodge tear gas thĩinĩ na nũĩ tear gas ĩkiumaga na thibidi ya rithathi. So nyambe njuge pole sana kwĩ mwandĩki ũcio wa mohoro ũrĩa ũratwĩkire wa gũtihio ira na njuge gĩko kĩu nĩ gĩko gĩa kĩeha mũno na tondũ mũndũ ũyũ nĩ mbica ciake ciĩ mtandaoni rĩ niĩ nĩ ngũhoya IPOA ĩingĩrĩre tondũ maũndũ matingĩkorwo magĩthiĩ ũũ. The intention ya mũndũ ũcio nginya kũringana na ũrĩa arathiĩ kũringana ũngĩmũrora ka video kau it was very intentional arendaga kũhate andũ arĩa me actually tũgĩthiĩ na karatathi ka namba 5 rĩ na nĩ tũgwĩkĩrĩrwo mbica icio rĩ nĩ ũrona ona ũrĩa abitha ũcio wa borithi mararĩ andũ erĩ na ũrĩa arakĩambĩrĩria mararĩ abitha erĩ a borithi ũrĩa marakĩambĩrĩria na magakĩrutĩra andũ andĩki a mohoro mĩkana matigathiĩ na mbere na cover demonstration kana protest iria yathiaga na mbere kũrĩa mwena wa pipeline. Karatathi ga kerĩ tũronio kana okay nĩ manĩmĩte 1 2 3 nginya 5 na nĩ tũrona harĩa ũrĩa ta ngari ĩno ya kĩrĩo noyo no ũrĩa ĩhũrĩtwo tear gas ona ndereba arona nduma ndangĩona ona kĩ na rĩu haha hena andũ me thĩinĩ ndũkariganĩrwo na thutha wa gwĩka ũguo rĩ karatathi ga gatatũ na ga kana rĩ nĩ ũrona ũrĩa mũborithi ũyũ areka araringa gĩcicio ta rĩu kwanza karatathi ga kana kana maybe number 4 mbica number 4 rĩu haha arerekereria mũndũ tiga rĩu tuonaga magĩkirio me haraihu na nĩ haha nĩ after rĩu mbica ĩno ya kana rĩ nĩ after oraga gĩcicio rĩu koguo hau hena karima already koguo aramĩikia thĩinĩ direct kwĩ mũndũ. It's very very sad na nĩ ũrakĩona hau mbica ya number 5 akiumĩra arĩkia wĩra wake akenete mũno na njuge that tondũ bũrũri ũyũ kũrĩ hĩndĩ Kithure Kindiki kĩandĩkire on Monday na nĩ njuge atĩ nĩ gũkĩrĩ na some kũguo hapa kure andũ nĩ mararia kidogo makoria minister wa ũgitĩri eko maũndũ-inĩ maya mothe tondũ kũrĩ maũndũ andĩkire akiuga reke tũtika make sure atĩ bũrũri ũyũ nĩ wakinya handũ tũtangĩhota kũũcokia and those were very wise words rĩrĩa augaga ũguo na ngakĩũria why would it be so much nĩ tondũ nĩ tuonaga hĩndĩ ya the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta mũndũ ũrĩa wakambirianaga na demos na agatũhe gũkĩtũhe updates arĩ minister wa ũgitĩri. So ngoria nĩkĩ kĩragiria government-inĩ ĩno akorwo ahetwo hinya ũcio nĩ tondũ nĩ tũrakĩona such meetings nginya security meetings iratuĩka chaired by the deputy president. Ngauga reke tũthaitĩre maũndũ maya tondũ karatathi gaka ka mbere nĩ kandĩkĩte atĩ this is a change of tact na president nĩ akoretwo agĩka changes in the top government kĩrĩa nĩ ũndũ wa kũmera tondũ if you realize ira andũ nĩ mararekirwo marĩrio actually mũrango nĩ very peaceful kuma harĩa Raila Odinga arambĩrĩirie exactly mũno tũkĩfocus na Nairobi ona gũtuĩka nĩ kũragĩthire handũ rĩngĩ magĩcemania na borithi maũndũ marakinya no rĩu nĩ ũkuona atĩ borithi nĩ icenjetie tact na ngwĩciria this is after president kũingĩrĩra nĩ tondũ we nĩ wakĩonire demo ya Monday ũrĩa yathire nginya andũ kũingĩra kwa the former president makenda gwaka kuo na angĩ makĩiya mbũri. So ngauga maũndũ maya ũrĩa tũthiĩte niĩ ndireciria nĩ tũthiĩte wega na hanini na ngũhope tondũ hena mbica ihaha ũguo Maina ya tũmũrũ twĩrĩ bũrũri ũrahĩa gatagatĩ nĩ kũrahĩa no na ruo tũrorete na kũu ũguo nĩ cartoon ka ũmũthĩ cartoon ka namba 10 cartoon ka very good na no please talk marero ariai tondũ nĩ ũrona bũrũri nĩ kũhĩa ũrahĩa hau gatagatĩ koguo ũnyitanĩte na ũhoro ũyũ wothe nginya cartoon gaka na nĩ ũronio that hau gatagatĩ nĩ kũhĩa harahĩa no gũtirĩ mũndũ ũrenda kwarĩrio ũngĩ ũmwe arorete na gũkũ na ũrĩa ũngĩ na gũkũ. So ngauga reke atongoria na tũrona nĩ president William
tona tona ni Raila Odinga ni ugukimona ni wacio hau reke maranirie nikio bururi uyu ndugakinye haria ukinyete already ni twambiriirie kuona a lot of violence ni ndakwira ati office ni iracinirwo ni turona what happened kuri andu a mohoro demo ni kurari na demos cirari kuo very violent in Dandora na Huruma so reke andu maranirie uhoro uyu ndugakinye handu ati bururi uyu wahia ati tutingihota gucokia na thutha na no wega tuge atiriri uguo turakomithia uguo andike mohoro maratharikire nacio goons kana arurungani aria marathia magitunyaga andu by the way andu cio magirwo kunyitwo mahurwo ndu mahurwo theinie maikio theinie tondu ni uru muno ati urathi ukubara mundu nginya murute kiratu gya kuguru na nie ndiuma mururungano-ini I think also ona andu mararungana ri andu aya mareka maundu maya ni magirirwo ona ukinyukirio makinya marumu muno nima tondu angikorwo wi demo-ini let it be a peaceful demo uingire demo-ini muthiururuke mukiadressaga andu na uria kurathie kuma hau mundu ariinuka gwake na niho ndaugiria atiriri Maina you are right ni tondu wina right ya kururungana but your right should not infringe on mine na hoye atongoria aitu muno gutigakorwo hena mundu urahura the drums what we call the drums of war ni tondu riria mahura drums of war hau ni horona nyanake riria memururungano-ini ni maiya mundu utauma mururungano-ini ni maigira kwa former president ni maiya andu acio marakwira undu umwe that angikorwo mundu we ni uwi kwa former president gukorwo gwikurangire biu agikorwo andu ni magukinya maingire hau riu ucio ti mundu wi demonstration-ini ucio ni muharifu agirire anyitwo otari angi na nginya riria meguku tauni-ini makirurungana reke mundu anyitwo kiyira mundu ona agikorwo uma demo-ini reke ambe atwarwo thini because your right should not infringe on mine wewe na right yaku ya kururungana na nie ndina right yakwa ya kuoni kiria ndirauni ndungicoka ningi ati uge tondu wi mururungano-ini ri ukio kindumia thimu yakwa tutakabiliana ndeto ne roro muno makiria na kana banya DP kana Rigiji aiga there will be no Nusum Kate government na ko yu agitetirithia muthenya wa ira na akorwo akiuga ati thirikari ya Kenya Kwanza ndigukorwo ikinyuranwo ari kuria mwena wa Mabatha na kurera kujwa gikiariria ndeto icio iguru rigie ona akiuga miario aiko ni kwario mundu gwitwo Raila Odinga akorwo akiamba gwitikira ati ndagukorwo agithii na mbere na active politics Rigiji ni akoretwo agithingiriria point iyo muno ni arenda muthuri wa deputy president akauga angikorwo ni hakugia miario iria maguikara thi uguo maranirie no mambire metikanirie ati mundu gwitwo the former prime minister Raila Amolo Odinga no nginya akorwo agitikira ati ni akuritaya from politics and anyway politics ni game andu mataritayaga most of them ona magikuagira ho koguo iyo ndingigikorwo ati ni one of the things no yendeire ti ati ni undu angitindikiririo etikire ati riu ni nguritaya but ngauga this is a good way to go tondu ni arakihindire ati omeri ndi guikara thi na njuge ni better tha ici guikara thi kuri andu riria magakua rucio na muthenya ucio ngi no cio ngi ni ati nirio riu turathi guikara thi na andu ni makuirie andu ta 50 no tuhote kugiririria mioyo ya andu gukorwo igikate kiura na ni undu wa guikara thi na kwaraniria na nikio rona andu aingi mathingiriria let us have that talk reke president na the former prime minister maikare thi mamenye mikakati kurigirira ni kwagukira kuhonia thank you muno makiria tugethie na mbere karathika namba 10 na igere karario horo igie Kiambu ni ndona ni mamukirite indo cia milioni 103 tugikinya hau nyambe kumenyithia ati nawe wi hau na wina mwako na ni urarigwo ugwika atia mabati ni mari kumega kambuni ri ni ire koirie itagukoinia gicande thie gwe Penta Mabati Factory ni kambuni njega muno makiria hetwo nginya kio kia Excellence R19 it's the most preferred roofing supplier in Kenya yothe mabati mane wa kiro kia iguru mena warranty mega 15 regeji ya 28 na warranty mega 10 regeji ya 30 na matihunyukaga mena mithembe tiganite ta Pentatile, Pentalong Tile, Pentabox, Pentacurve na corrugated na mukaga na marangi matiganite mathondekano raihurio kwenda no urareherwo nginya gwakunja gutari marĩhi ma transport ndugwitioro na ndururu ria 50% deposit shigire makinya mafati gwaku no ria na installment na warikia kuriha makurehere mafati kuhoro makiria urabatara gukorwo kiaraniria nao na nigetha mukorwo mugikibangana uri gukorwo ugigitwarirwo kana uri gukorwo magikurehera mafati nginya gwakunja koguo arania na Penta Mabati Factory na nigetha makorwo magikurehera mafati
nginya hau kiri muromo-ini wa gwaku na no njira huthu muno makiria 50% deposit icio ingĩ ũrĩa makinya mabati gwaku. Namba ciao nĩ 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 kana kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Anina Penta korwo ũkĩigĩra mabati magĩkĩro kĩa igũrũ. Ndagĩka 10 ciũkĩte nĩ 300 kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Jaza M-Pesa pay bill number 570 3131 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 pay bill number nĩ 570 3131 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra ciringi 300 o kahindo kanini gokite mbeca icio korwo ũgĩkĩinũka nacio. Kĩrathika namba 12 kararia ũhoro wĩgiĩ andũ a kũrĩa kaunti ya Kiambu atĩ rĩu nĩ mambirie gũkorwo makĩamũkĩra mbembe cia kũhanda na ona ndĩracũthĩrĩria ngona mbembe cia 34 million bataraitha ya kahũa ya milioni 45 na nĩ maranengerwo nginya tũcui twa milioni 18 o ũndũ ũmwe na mbegũ cia makorobia. Yes. Kana mĩmera maria metagwo hass. No igwa andũ makimeta hass. Ndiũ mametaga nĩkĩ ũguo. Nĩ tũrĩrwo nĩ mũrĩmi ũmwe wa makorobia maya. So nĩ mahetwo indo icio na ngauga this is a big way. No uririkane this kind of distribution nĩ happened I think 4 months ago. Ũguo ngauga this is a good way to go. Nĩ tondũ rĩndĩ no mbura ĩno ĩraura rĩ reke tũtikame waste. Na county government ya Kiambu nĩ ĩkĩte wega mũno nĩ ũndũ wa kũhota gũ-caution farmers. Nĩ tondũ most of them matirarĩ na indo ici mangĩhota kũhanda. Na rĩrĩa ciheanĩtwo ũkaigua nĩ makũheana different things tondũ nĩ njũĩ nginya Governor Kimani wa Matangi nĩ aheanaga what we call the fishlings. Tũthamaki tũrũ tũnini mũndũ agagĩthiĩ kwĩrĩithĩria gwake. So ngauga it's a good way to go. Nikĩo mbura ĩno ĩraura ndĩgagĩkorwo atĩ nĩ kũrĩra thĩ oro ũguo. Na farmer ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ probably angĩrahandire rĩ agakorwo nĩ ona mbembe na probably ta hashishi agakĩhanda nĩ ũndũ wa maũndũ ma rũciũ. Yes. Oya tũkũinĩkĩrĩria hau no tũguũrie ngathĩti ya Daily Nation ro hanini karatathi ka mbere tũmũrĩke tuohare front page na ĩraria ũhoro wĩgiĩ andĩke mohoro atandatũ na arĩa marakorirwo makĩgurario mũthenya wa ira na nĩ ũkuona mbica ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wayo ta babati hanini. Mbica ĩno nĩ ũkuona barithi ũyũ ũrĩa aragĩkaga actually marathũkagia ngari ĩtarĩ thũku na nĩgetha mahota gũgĩikia kĩndũ gĩgĩtwo tear gas na makĩmenyaga nĩ andĩkia mohoro thĩinĩ wa ngari ĩyo. Koguo nĩ ciĩko tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmenereria mũno tũgĩgĩtiria mũno tondũ maũndũ manakinya hau rĩ na ngwĩciria it's a good thing nĩ tondũ nĩtũronire senator wa kũrĩa US agĩkĩland thĩinĩ wa Kenya. Na ũririkane ũyũ nĩwe wokire akĩbroker the handshake deal ya President Uhuru Kenyatta, the former President Uhuru Kenyatta na mũndũ gwĩtwo former Prime Minister Raila Odinga. So ngahope IPOA nĩ go take care of this nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire anyitwo tondũ rĩrĩa hakinyĩte haha rĩ nĩ kwenda arendaga kũhati to kwenda arendaga ku disrupt the demos nĩ kwenda arendaga kũhati andũ arĩa me thĩinĩ. Na ngakĩhope senator ũyũ woka wa kũrĩa ũguo Delaware nĩ akũhota gũtũteithĩrĩria mũno nĩ mũthiri mũno nĩ a close friend ya US President Joseph Biden. Ũkĩririkane gũkũ nĩkuo gũkũ senator ũyũ arũgamĩrĩire nĩkuo mũndũ gwĩtwo President Biden arĩ senator so mĩaka mĩingĩ. So ngakĩhope nĩ tũkuona kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe na tũgakĩiga maũndũ mothe moko-inĩ ma Ngai. Yes Maina. Thank you. No wega mũno makĩria ndeto ciana kinya hau rĩu nĩ tũkiuge tũkũnje mbũri na rũa tũkĩinĩkĩrĩrie ukiuge kiugo kĩa gũtiriha nĩma koguo ngĩtiriha njuge thengio mũno andũ arĩa mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũtirithania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkĩambĩrĩirie program nginya thaa ici. Ngagĩcokeria management yothe ya Kameme TV ngatho nĩ ũndũ wa gũtehe mwanya ũyũ na ngageithia njamba citũ ciothe na nyarari citũ cia kũrĩa Mkusa. Ndĩmere mũikare na thayũ na andũ matikeingĩrie maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire. Rekei tũthingate thayũ na tũkorwo na ithuĩ twĩ mstari wa mbere kũina thayũ tondũ twathũkia bũrũri ũyũ tũtirĩ na ũngĩ rũciũ. Ngai amũrathime na mwende mũno. Thank you. Tũcokia ngatho na tondũ wa gũka. Na niĩ ndacokia ngatho mũno Maina. Asante sana. Oh yes, thank you. Na otoguo twiga no wega we mũtongoria ũmũthĩ ũmenye matukũ megũka ndũgakorwo we mũtongoria. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩka kaũndũ ga kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ atĩ na mĩaka 10 kĩbao hĩndĩ ĩyo ũtagakorwo ũtongoria-inĩ
nĩ ũkoigaga he kaũndũ kega watigire weka nĩguo bũrũri ũkĩrũngara. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩikĩria na nĩgetha tũgĩcokererie tũke na kayũ ka rũrĩrĩ, tũkorwo tũgĩcira megiĩ ũtongoria na ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩhiũhia ngwatĩro, na nĩgetha tũkĩmenye tũrorete nakũ. Ngĩũka nĩ 300 ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracoka. Urerorera Kameme TV.